Gũkũ nĩ mũgũnda gwa Charles Karanja, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 kuma itũra rĩa Kaiaba wadi-inĩ ya Kĩrĩmũkũyũ. Tũkamũkora arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩra kahũa gake nĩ karakũra o wega rĩrĩa etereire gũkagetha rita rĩa gatatũ. Karanja arauga eciririe kũrika ũrĩmi-inĩ wa kahũa mĩaka 5 mĩhĩtũku rĩrĩa kwanĩrĩirwo nĩ gũgũtabanio mogarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ na gũgĩũka ũteithio wa itina cia kahũa matũra-inĩ iria ciaheagwo mũndũ wothe ũrenda kũrika ũrĩmi-inĩ ũcio. Koguo mũyuthi kĩndũ kĩrĩa abatairwo nĩ gwĩka no kwenja irima na gwĩkĩra mulching na kũ-maintain kahũa kau atĩ nginya hĩndĩ ya riũa nĩ agũkorwo agĩkaheaga maĩ. Mwaka ũmwe thutha ũcio, hau nĩho ndarutire o kĩhũa kiro 2 na harĩ ihũa iria tũhetwo nĩ mheshimiwa itina 50 nĩ ndacokire ngĩongerera ciakwa cigĩũka itina 300. So the first year ndonire kiro 600 and that year twarĩhirwo na ciringi 105. Kũrika gwake ũrĩmi-inĩ ũyũ gũcũngĩrĩirie Karanja gũtuĩka kĩrorerwa kuma kũrĩ aruna ake itũra-inĩ rĩrĩ, aingĩ makĩrũmĩrĩra makinya make na kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ, ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ arĩmi angĩ a kahũa. Kahũa gaka twakarĩma ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mawaitha marĩa tũhetwo na kũringana o kuma warĩa kĩambĩrĩria mwandĩrĩ-inĩ wako. Nĩtũhotete gũcenjia kahũa karĩa aciari aitũ marĩmaga karauma kiro 2, at least tũgoka kuma bush ĩmwe kiro 5. Imwana nacio nĩcokete gũka kahũa-inĩ gũkũ mũno, tondũ ndĩrona youth nĩ ĩrarehe kahũa gũkũ mũno na athuri nao magetĩkĩra kũhe ciana ciao magacirengera mĩgũnda nĩgetha mũndũ akona gĩa kũrĩma. Na kuona indo iria ibataranagia ũrĩmi-inĩ ũyũ ta ndawa na thumu nĩ ithiĩte na mbere na kwambatĩra thogora, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtĩkĩrĩte kũingĩra ũrĩmi-inĩ wa kahũa kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa gũthondeka thũgũrĩ ya mũmera ũcio makoretwo makĩgunĩka na mũtaratara wa kũheo ndawa na thumu ũrĩa wambĩrĩirio nĩ MCA wa gũkũ Mũrĩithi wa Ndagita ta njĩra ya kũmanyitĩrĩra. Mwanake ũyũ nĩtũmũhete phase 1 na phase 2 na rĩu mũthĩ tũkũheanaga phase 3 ĩrĩa tũkũmateithagia nginya na ndawa cia kũhũra, na gĩtũmi gĩa kũmahe ndawa ici tũgũkorwo tũkĩmahe kwa mwaka ũmwe, marĩgĩraga ndawa ici o mweri kũringana na ũrĩa maracibatara nĩguo mahote ku understand kĩrĩa kĩbatarĩkanaga thĩinĩ wa ũrĩmi wa kahũa. To ũguo tu, anake aya nĩo tũgũcoka tũtue field officers makorwo magĩteithĩrĩria aciari aitũ kuongerera kahũa na gũcenjia kahũa karĩa gakũrũ na kũmasprayera na oho makahota kũheo wĩra na makona mbeca. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaiaba, Kĩrĩmũkũyũ, Mathĩra, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.